na nĩ ngatho nyingĩ mũno Njoroge nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we ciahanda thaa ithano ũkorwo ũgĩtũmenyithia maingĩ ũrĩa kũrathiĩ matũũra-inĩ na nyingĩ ona ũrĩa kũragĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩanjĩrĩria na ndereti itũ ya ũndũ wĩgiĩ marakara na ũrĩa marakara mangĩka na nĩ atĩa ithuĩ enyewe tũngĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo tukinyihanyihia marakara maitũ. Reke twanjie na ithagumia ritũ rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 19 kuma kamuhari ga 11 nginya 12 nĩ thimo 19 kuma kamuhari ga 11 nginya 12 na rĩo rugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũgĩ nĩ atumagĩria marakara na ihenya, gĩkeno gĩake nĩ kũrekanĩra. Kĩkano gĩgathi na mbere kuga atĩ marakara ma mũthamaki nĩ ta mũraramo wa mũrũthi, ĩndĩ angĩkwenda no ta mbura ya maguna ng'ombe. Ĩyo nĩ thimo 19 kamwari ka 11 nginya 12 atĩ mũndũ mũgĩ nĩ atumagĩria marakara na ihenya, gĩkeno gĩake nĩ kũrekanĩra. Marakara ma mũthamaki nĩ ta mũraramo wa mũrũthi, ĩndĩ angĩkwenda no ta mbura ya maguna ng'ombe. Reke tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ ũkinye kana gũkie mũthenya ũyũ ũngĩ ũtarĩ ũrandirana na marakara macio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kũgĩte na marakara maingĩ mũno. Irega kuona mũndũ ũkũhũrĩra ũrĩa ũngĩ honi vara gatagatĩ amũhĩngĩcĩte o hanini agũcia nĩ kiumia kĩu kĩrahĩtũkire na ũrĩa ũkũhũragĩrwo honi nake arauma kumbe nĩ ekuagĩra mathiũ kũre thĩinĩ wa ngari yake. Ũrĩa kũragĩthire andũ acio mararũire, ngari nĩ iracokire irathũkangio mũno, andũ acio marethũkĩria mũthenya mũgima, nyingĩ gũcoka gũthiĩ nginya borithi thutha wa ũhoro ũcio wothe. Nĩ tũracokire kuona nyingĩ ũrĩa andũ maroragana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ tu wa kĩndũ gĩgwĩtwo marakara. Macio nĩmo ndĩrenda twarĩrĩrie rũcinĩ rũrũ. Twĩna ndagĩtarĩ Susan. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Tutirigaine ni ndai kuonete wena muthuriti wa ihura. Ni turaina wa ihura. Karibu geithia eroreri o tukiaragĩrĩria ici ciĩgiĩ marakara. Mwega mwiroreri, ndiretikia no urathi na mbere ũkĩmenyagĩrĩra na arĩa makĩhutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa corona no mũrathi mũkĩheaga hinya na arĩa makĩagĩrĩirwo nĩ kũmarigita no mũragĩthi mũkĩmendaga mũkĩhoyaga Ngai amũteithie. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo nĩ tũtwaranaga na inyuĩ na arĩa othe matũrũmagĩrĩra na makĩria mũno kũrehe ciana cianyu ona arĩa mena mĩciĩ mĩnini. Njenga acio nĩo mokaga mũno. Twarĩkia kwaria haha nĩ wonaga makiuga nĩ ndamenya ndĩna gathĩna na nĩ makenaga mũno, koguo ngatho cia mwanya. Njoke njuge nĩ wega mũno kwĩ madamu nyendete mũno, madamu anini, na nĩ njũĩ niĩ kuona ũyũ nĩ mwana wake arerete kũrĩa kamĩtĩ na nĩ wega mamenye arĩa marutaga wĩra Njera moyaga ciana ta Soibu mukamoya mukona nĩ thĩna hihi mwana arĩ naguo agĩkũra mukamũtua mũndũ mũtigakue ngoro. Thigari ciothe cia Njera inyuĩ mũrutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa mwega, mũtigakue ngoro. No mũthĩ reke tũmenye marakara nĩkĩ, we ũhotaga kũrikĩria marakara maku atĩa na nĩkĩ kĩhonia kĩa marakara. Na nĩgetha bũrũri witũ tũtigakorwo tũragũthwo nĩ kĩngũki gĩa corona tũgacoka tũgetĩkĩra ithuĩ enyewe tũgũthwo nĩ ũndũ wa marakara maitũ kana mawĩigwi maitũ. Ngwĩhoka mũthĩ nĩ mũgũgĩtũria ciũria nĩgetha ndũkaume haha ũtathomete kaũndũ, ndũkaume haha ũtarĩ na kaũndũ ũngĩkua ũteithie mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake. Nĩma 228 nĩyo namba itũ ya SMS, 228 nĩyo namba itũ ya SMS korwo kĩaranĩria na ithuĩ. No aranĩria na ithuĩ ona njĩra-inĩ ya Facebook kana Twitter. Mike Njenga ũria kĩũria kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na angĩkorwo nĩ ũkinyĩte gatũrũ kohoro na marakara ũgakarakario nĩ mũndũ ũgakinya handũ nginya nĩ wanjĩtie gũthugunda maũndũ, twaririe reke tũigue nĩ atĩa ũngĩenda gũteithĩka rũcinĩ rũrũ. Shuaib Mohammed, assalamu alaikum. Wa alaikum salam Mr. Njenga. Kwega mũno. Na Saum Makbul. Saum Makbul. Ngatho nyingĩ mũno, karibu sana. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Wega mũno eroreri, ndĩ haha ndĩ Shuaib Mohammed kuma Thika. Nĩtũka kwarĩrĩria ũhoro ũyũ nĩ ũndũ tondũ nĩ maũndũ makoretwo meho nginya kũrĩa niĩ nyumĩte Njera
andũ aingĩ mũno me kũu nĩ kaũndũ kanini mũno matiacokereire nĩ ũndũ wa hasira icio agĩkora nĩeka kĩũndũ kĩnene mũno na rĩu Njera nĩ kũrĩra ararĩra kĩũndũ angĩekire tu kaũndũ kanini tu athiĩ handũ ahurũke kana ahoe Ngai kaũndũ ta kau kamwegutĩre na nĩ kaũndũ rĩu karatũma rĩu Njera maisha kana nĩ aracukuma mĩaka nĩ ũndũ wa ndagĩka igĩrĩ tu angĩoire ecokie moyo-inĩ mwake na thengio mũno tareke twanjĩrie na Mohammed twĩre nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩthiĩ Njera wohetwo kahinda kaigana atĩa na wohirwo kuma rĩ nĩ peer pressure njenga ya maisha na gũkorwo wĩna patient nĩ scene yarĩ ho no ndiarĩ ĩhĩtũke makĩria ma ũrĩa ithuĩ twekĩte tondũ yarĩ ta exchanging of words no ũrĩa ithuĩ twagĩcokeirio rĩ nĩ twathire kwenda kũ-attack mũndũ ũrĩkũ mũkĩrumana handũ mũkĩaranĩria nĩ gũcokanĩria twacokanagĩria agĩtũruma rĩu ta njamba wĩ kũrumwo nĩ mũirĩtu rĩ nĩ wĩiguaga kaũndũ wĩ njamba njĩthĩ wĩ mũndũ mũnyinyi ũkaigua no warumwo nĩ mũirĩtu rĩu karĩ kaũndũ ta kau ona gagĩtũingĩria he robbery direct tondũ nĩ twathire tũgĩ-attack madam ũrĩa tũrĩ andũ atatũ o me airĩtu erĩ na gĩgĩtuĩka nĩ kĩ-incident na gĩgĩtuĩka rĩu nĩ robbery direct tondũ nĩ mwoka nĩ mwamũgũtha tondũ nĩ agũthirwo nginya na cuba na nĩ mwamũnyita ĩgĩtuĩka robbery stroke 2 kĩndwara romande ngĩthiĩ romande mĩaka 2 na mĩeri 6 gĩcoka ngĩitwo 2003 ũgĩitwo gĩtwarwo committee maximum condemn kũrĩa block ĩtagwo block G kũu nĩ ka block rĩu wetererwo gũitwo we wĩ ng'ombe ya thirikari weterere rĩrĩa macini ĩrĩ gurumio rĩ ũthiĩ ũkahũrwo kĩbũi kĩganda kĩahũrwo cabi ũmenye rĩu we ũmenye nĩ ũguo rĩu nĩ ũikare hau ũrĩe mboco ũrĩe ngima nĩguo ngingo yakĩnyitwo nĩ mũkanda ũrĩa wa gũita rĩ ĩite kĩndũ kĩnorete na block G tondũ ndaneka story icio cia kũrĩa Romande hatirĩ wĩra mwĩtĩkĩrĩtio kũruta we wĩ ng'ombe ya thirikari no kũrĩa we wĩ zero grazing we no ngima cirehirwo na maboco hau ũrĩe ndũngĩthiĩ carpentry ndũngĩthiĩ ngereci ndũngĩka maũndũ mau mangĩ ta mũbungo wa kawaida marĩa ekaga na mũtingiumania hamwe nao kuota riũa we ona wauma njenga wĩna vengo cia magũrũ na moko rĩu ona mũbungo ũrĩa wĩ nja rĩ nĩ ararigwo nĩ kĩ ũyũ akĩohetwo vengo ici ciothe na tũrĩ thĩinĩ twĩ njera ĩmwe ta tũcokerere karũgano gaka haha mũrĩũka mũke mwanjie kwaranĩria ũru na mũirĩtu haha mũrĩ mũgũtha mũrĩ mũiya atĩa na kũrĩithia atĩa nginya gũtuĩke rĩu nĩ atuĩka stroke 2 atĩ rĩu nginya nĩ ũrĩtwarwo block G ĩtuĩkaga nĩ company njenga kwĩ andũ ũbatiĩ gũcagũra gũcera nao gũtinda nao ndũgekore maũndũ-inĩ maingĩ ma gũkũrehera thĩna nĩ ndarĩ na ngurubu nĩ twaikaraga twanyuaga njohi tũkagucia bangi ndawa cia kũrebia rĩu nĩ twaugire tũthiĩ taũni tũgethe gaciringi rĩu tũgĩthiĩ taũni hau Thika stadium rĩ twacemanirie na airĩtu acio magĩikũrũka nao nĩ gũikũrũka maraikũrũka na ithuĩ nĩ kwambata tũramba no niĩ aitũ rĩ ndiarĩ hau tondũ mũirĩtu ũmwe rĩ nĩ wa itũra nĩ mũndũ tũĩ no nĩ ũndũ wa matawa marĩa na bangi rĩ mwanake ũmwe akĩarĩria airĩtu arĩa ũ mwanake ũmwe arĩa mwĩ nao nao magĩcokia rĩu ithuĩ nĩ twatururirwo mũno nĩ ũrĩa macokirie no ithuĩ tũtiraririkana na ithuĩ nĩ twamarumire nĩ inyuĩ mũkwanjĩrĩirie kũmaruma tũkĩrakara tũgĩcoka rĩu kũrĩ o ũmwe arĩ na cuba ũyũ ũngĩ anyuaga cuba ya njohi arĩ na Guinness rĩu tũkĩingĩra kwĩ airĩtu acio tũkĩmaharaci ũmwe akĩnyitwo ũmwe akĩũra rĩu ũyũ ũmwe rĩ nĩho warũgamĩte anyitĩte tondũ nĩ arĩ na hinya rĩ nĩ anyitĩte maca mwenzangu rĩ akĩnjũrĩria agũteithũre akĩmũgũtha na cuba ya Guinness ĩgĩatũkĩra ha rĩu hau rĩ nĩ akaire mũno
na baada ya nduru unajua ni mbio zinasaidiaga watu jenga. Inywe sasa kagoro ndeithia tukiora no na riu hau incident gũtigũtuĩka nĩ bara kana kũrũa mwarũaga nĩ gũtunya mwendaga gũtunya nĩguo rĩu ĩkĩingĩra attempting robbery. Tuora-rĩ nĩ twathire madaki mũkĩhitha tondũ nĩ wagĩka ũru-rĩ ndũngĩgĩikara area nĩ kĩanunga. Wathiĩ madaki-rĩ wamenya exile mũndũ nĩ athiaga na agacoka tondũ ti mbeca waia nĩ ũgũthiĩ nacio ũkarĩgĩre kũndũ kũrĩkũ ũtegĩtũcokia tondũ mũtirĩ kĩndũ kũrĩa handaki. Rĩu no nginya mũcoke itũra na kũrĩa wakĩũrĩra ti kwanyu Njenga no mũhaka ũrĩgĩcoka kũrĩa ũmenyere amenya he kũndũ kũrĩa ũmenyerete ũzoete ũmenyere ona itagwĩka wĩra-rĩ he handũ ngũthiĩ ndĩ gatheri ga 30 kana ga 40. Twacoka-rĩ kumbe maũndũ nĩ marĩ draft borithi ũndũ nĩ athire akĩgaidwo akĩoya P3 ithuĩ no gwetererwo twetereirwo tũcoke ku. Twacoka-rĩ tũgĩikio ngono weru na anake arĩa arata tũtianyitirwo tũrĩ othe. Niĩ ndanyitirwo na mwanake ũmwe no ũcio arĩ mistaken identity tũtiarĩ nake gĩko-inĩ kĩrĩkũ. Niĩ tũgĩthiĩ borithi ngiuga ũyũ tũtiarĩ nake niĩ nĩ ndarĩ gĩko-inĩ kĩrĩkũ. Rĩu ndĩ borithi-rĩ nĩ twageragia ũrĩa tũngĩ communicate na complainer-rĩ tũkĩnine kohoro karĩkũ tondũ nĩ tũwaine tũkĩmwĩra nĩ maũndũ maya ma matawa makĩ na kĩ na kĩ nĩ twaragia no nĩ arĩ na hasira irĩkũ onake arĩ ona marakara ũrĩa kĩirwo ũthiũ kũgũthwo na cuba icio ona na rĩu anjĩragia we nĩ mũndũ ũnjũĩ no kĩnjĩkĩre kĩũndũ ta gĩkĩ akĩona rĩu hasira icio nĩ ngĩhukumio ngĩtwarwo Romande ngĩikara mĩaka 2 na mĩeri 6. Rĩu wanyitwo wĩ wika arĩa angĩ erĩ gwathire atĩa? Yanyite niĩ nĩ ndathiĩ Romande ndĩika. After 6 months-rĩ nĩ guokire ũmwe ũrĩa twarĩ nake rĩu nĩ anyitwo nake nĩoka tũkĩjoinwo fairi-ino agĩtuĩka nĩ co-accused wakwa tukianjia rĩu gũcukuma Romande bado no tũrathiĩ igoti-inĩ umekubali ama umekataa? Nimekataa. Rĩu tũkĩingĩra cira-inĩ tũkĩingĩra cira-inĩ tũgĩcira cira ũgĩtuĩka nĩ judgment yarĩ December. Cira mwacira hakuhĩ mĩaka igana rĩu? Rĩu judgment nĩ 2004 December. Kĩndula-rĩ agĩthio judgment-inĩ yake Unita amenya rĩu arathiĩ na sheria na statement nĩ ciagĩtuĩka nĩ no cira ũkĩrũgama gũtuĩka rĩu mwanake-rĩ we nĩ twakũhukumia gĩkuũ. We have sentenced you to death. Niĩ ndiũĩ hukumu tayo kwanza nĩ ndũ ndirĩ ndaigua maũndũ ta mau nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũrũgama igoti-inĩ o hau ngĩohwo vengo cia moko na magũrũ. Rĩu nĩwe wĩ wika kana mwahukumio erĩ? Twĩ na ũyũ ũngĩ rĩu judgment twarĩ tũrĩ erĩ rĩu ndĩ Romande nĩ okire after 6 months tũkĩnyitithanio. Koguo inyuĩ erĩ nĩ sentenced to death na mbaũ ĩkĩgũthwo ona igoti nyakati icio-rĩ mũndũ aitwo-rĩ ona igoti rĩthiaga na mbere rĩu nderĩkagĩra hau tondũ nĩ hukumu ĩmwe nene mũno kahinda kau. Rũgamĩra hau Mohammed, rũgamĩra hau we nĩ gũtukaga kwĩ mũthenya ũkona nduma ĩyo nĩyo twĩtaga tromba. No ũcoke ũririkane yanjĩrĩirie na kaũndũ kamwe nĩ mathire maruma mũirĩtu arakara na kĩarumana nao marakara mamũikia ngono no na yanjirie o harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo marakara na nĩ mũtwĩ namo maingĩ mũno ndagĩtarĩ Susan tukĩanjĩrĩria hau tondũ korwo for example no igwa mũirĩtu ena hinya nyanyita Mohammed mashati wega korwo ũyũ ũngĩ nĩ mũcingari naguo kana kahiũ tiga cumbari kũngĩathire atĩa ndĩingĩra gĩkuũ. Reke twanjĩrie haha marakara nĩ kĩ psychologically manjagia atĩa maigakinya gũtherũka nginya mũndũ atuĩke nĩ react. Niĩ no nyende kuga marakara nĩ stress tondũ ithuothe nĩ tũĩ stress kana kũigua thĩinĩ waku nĩ wahinyĩrĩrĩka. Koguo ndiendaga kũmeta ũndũ ũngĩ wĩra-inĩ wakwa wa kũgacĩrithia meciria
ni stress no riu marakara makoragwo me moru muno thiini wa mawigwi maria mothe tukorwo namo thiini wa muturire witu to ni turi mawigwi ma guoya ni turi mawigwi ma kieha ni turi mawigwi maria kiria twitaga feelings turi mawigwi ma wasiwasi no marakara nimo mawigwi maria moru piu tondu marakara ukoragwo ugite ni wahitiria makwiraga ugwanjika ti wega koguo ni ndirenda kwirihiria na ni wega andu makamenya mawigwi maria mena mutondu ginya andu aria acio marakaraga amwe matimenyaga ati marakara na mugikuyu ndahitirie marakara ni mutino tondu no mo mawigwi maria matumaga wike giko kiria gigucoka thutha mutheri wirire kana kiria gigucoka thutha mutheri uthukie maundu maingi muno kana ni kihiko kana ni ureri-ini waku kana ni wira-ini waku marakara koguo ni wega andu mamenye marakara ni stress na riu maingihite mundu tondu wa riri andu ingi ni marona thaici kwi maundu matarathii wega oko ni mawira-ini ni urakimenya kuria amwe matinitio mishara kuria amwe mainukithitio kia hinya ukirwo we wathii rutha rwa lazima no ndu uyu gacoka wirari kuri thaici aria mundu wari biashara-ini ringi ndireka wega mutumia waku ringi haria araruta wira we no arathi na mbere gukagia na kaundu gatarathia gukagia na imbalance kuria mucii koguo ni harakinya handu ukona ona micini okorwo ni muthuri na mutumia ni mambiririe kurakanirira tondu urona uyu ndareka uria aragirwo ni gwikaga kana uria arekaga kana okorwo nacio ni ciana ihinda riri tuhingiririo kuria mucii tutirathie mithigitini tutirathie kanitha turathie kundu kuria turathiaga ona Njenga ni urakionire uria andu marahingiririo the other day kuria uguo mena raha ciao aingi na maragituma aingi matarari na thina na matarari na mahitia na matarari ringi mundu uragirwo ni guikara muoyo wake urathira hau koguo ni wega tumenye ati maundu maria marehetwo ni king'uki giki kia murimo wa corona ni matumite andu aingi muno maingire hatikaini no ndikwenda we mwiroreri utue ati hau hatikitwo no hatume witikire marakara matume wike maundu ta maria turaigwa ru Mohammed agitwira tondu nima maundu maria gwika ni marakara watho ungiuga ni waruga watho umenye no urikirio ngono agikorwo ni gwaku mucii maundu maria ugwika ni undu wa marakara ungimatara matarire mathabu nikio waigua horo wa gwicokera ni tugukinya hau Njenga ni tondu andu aingi thaici maundu maria mareka ni undu wa marakara mena magigi muno na kwaga kuhura mathabu Njenga marakara matumaga wage kuhura mathabu koguo hingo ciothe ungikona ugika kaundu na ndurahura mathabu umenye uratongorio ni marakara na ni wega tumenye atiriri marakara ri maumaga ku kuri andu amwe Njenga na mwiroreri gukwira kwi marakara maria marerirwo kuria mucii makihandwo ni aciari tondu nao makureraga na marakara koguo we nduri kindu kingi uyu kurakara uwi kwaria uru uwi kwiruirira ikuri andu onaga gutingituka andu matarwite kuria mucii gutingituka utekite kiundu ati onayo raigua ona ni hau ni ndirwirire koguo kwi marakara makurerwo makuhandwo ni aciari noreri ni kuri marakara riu ta mauma Mohammed tondu ni mamuao ni mutumia muhoreri muno marakara hinahi andu aria oreka atia uratwarana nao tondu ta riu no igua riu ni umwe wao wacogotha nawe tondu ndirenda gutuika ati nduri hori tino watiga ngurubu yaku anguri ukehingiria utahurite matha ndenda murore guothe gutiri kuhura mathabu muciari urarera mwana wake na marakara ri ona ndarahura mathabu niki arahanda na wewe uroyana na ngurubu ya nake airitu aria marathi magika maundu matagirire nduramenya no urikinya handu uhiukirwo na wahiukirwo giko kirio gwika ndui gigucoka gikurehere uhoro hana ate kuri amwe Njenga ni kuga ni kuhotomwo ni meciria na ngiario ndirenda gwiciria we mwiroreri urio sukumitwo ni maundu ihinda riri ria corona na ti undu urari naguo mbere ukona ti kwenda gwaku uraikara karakara ukona mucii uria urario na marakara maundu maku mari ureka na marakara ni tondu marakara ni hinya wi thiini waku hinya utari mwega tuitaga negative energy yes na riu ni wega umenye mundu ucio muhotome ni meciria uria tuga na githungu depression ni makona marakara maingi muno na micii mingi thaici ri kuri andu mataramenya uguo
tondu taru kuria gwitu counseling center ni turona mundu aroka akauga mutumia wakwa thiku ici araria uru ona akihe irio aranjikanirio guo ona ciana aracigutha na nie ndiramuyo uguo no atara wa muria ni hinda ririku kona ni kuma ihinda riria ria last year kuria corona yakinyire Kenya mweri wa gatatu 2020 ginya riu kaigwa mundu akauga tigwa koragwo ona ndiamuyo uguo na ni wega tumenye uguo na makiria ria maraheo twana Ngai aramurathima ona hinda riria corona murore atumia anyu muno aria maheo twana tondu kwi murimu ucio twitaga postpartum depression ati thutha wa kuheo mwana ni ugia na kigiriko kia meciria kuhotomo kwa meciria na kaingi ta makiria muno family ici nini citionaga koguo ni wega wone mutumia waku ri wendo ria mwari naguo ona hindi ria akuite mwana ucio no arikia kugia mwana ri ni acenjia nawe hindi o niguo rora muci na makiria muno andu aria marathia kunywa ruba ne hinge no wakiona wacoka ha ugathi nawe ukamuhinyiriria na nikio rona maundu maria meguku bururi mena magigi ukona mutumia ukuite mwana mieri 9 ti kaundu kahuthu njenga tondu ningikuite ucoke utuike mwana ucio we no wa muthinja no wa muraga ona aria wonaga kairitu kanini kagia mwana umuthi rucio gaikia mwana kioro iyo ni postpartum depression ni yukaga na no ikorwo etitikanetie gwiciani kaundu turiaririria muno no etitikanio na maundu mangi makiriho mbere na miario ringi taru no na kairitu kau kanini miario ni acenjia muciari arakuria ngurera ciana igiri riu ri no andu acucu itehariirie riu ucio mwene ndeo ri ni akuriha school fees mwana ucio nake agaikio handu hatikaini na tareke ngwire tondu njenga ni manjaragiria na ni wega muno gatura girls ni kuhe kamwanya ga gutwarana na ciana icio kuma ci form 2 ona ndirari kuuro riu ni undu wa kumera bye na kumahariria maundu maria megugikora koguo ni no njuge ati uhoro wa postpartum depression athuri ingi matimenyaga ona hanini eciragio ni areteire to ni aranjiarire maitu ni arete atondu ni aranjiirire baba niki araria uru ni arete atondu riu ni arekirire kirore ati ni atuika mutumia reke ndimwire ungikona kaugaruruku ona kariku koria muikaranitie nake kana ni mamu wanyu baba wanyu mwari wanyu kwa muru wanyu kwa ucio mwendanite nake ucio murutithanagia nake wira na tigwa arakoragwo reke itwaranirie ni tondu he undu waingira no nducio waingira ungihitia utuike ni marakara na marakara mau maremwo ni kurigitwo marakara ni mutino ni tugucoka he Shwaib ne tondu wa haria augire yake yari peer pressure naona we at his age ni mwanake na no ritwira wohirwo wina miaka igana no maumana na kiari angi ni mutitimurano ria witagwo wa bwe tuko gitutiokirekia na no ageithio muno Shwaib ni mundu retwo riri mwambie ni mwala ambaye walikuwa naye G block ni akwithio muno ndageithika aruga ni eroreire muno rucini ruru asante sana mwala nayo ni tugwita muthenya umwe twere nikiwekaga G block tondu ku andu matigithia gucera no reke tucokerere he kindu gigwitwo peer pressure ni gwenda muno atuingirira peer pressure tondu peer pressure twiciragia no teenagers twicire no teenagers tu siheanaga peer pressure tumieretho tutu turathia go kahinda kange gutana hingo ni corona peer pressure ngari irathukagira haria Isaac Walton na ithukaga igicoka itithuka igithii gukaga gutuika ni marara ndikanwe mwaka kana mwaka 2018 he muthuri werwo ni mutumia wake ngari yathukira handu na hau Embu na kiakioya yake agithi kumugira no maundu maria akorire makihanika kou no vunduki yake arutire akiura mutumia no cio makorire nake tume hau ni tuingira kirabu kirari na haho tuonia mundu munene muno thiini wa bururi uyu ni ndu wa peer pressure kwirwo musiga ndina musiga na kiakagona ni ndina wakwa kawaku korutaga iria akaruta akahura uri ungi riu mwanake ni mayarongererwo ahuritwo rithathi peer pressure marakara maya makurehwo ni peer pressure ati gikundi kiria tuikarite nakio mundu akaja ati mutumia wangu arakwira atia ni wakwa ndangijariria uguo
hi ati mutumia kuokaga thaa cigana woi gwakwa nie njathanaga na rwa Jehova peer pressure ugakora maundu mangi maingi ni marahanika na tutura twiciragia peer pressure no ya teenagers no kwina peer pressure ya andu agima muno athuri na atumia ati you smell like the company you keep. That's true. Tareke twaririe muno haha peer pressure no muno hari andu agima ni wega muno ni kugwita uguo tondu na nikio ndiraiguira ciana citu tha Njenga ni nyendete ciana muno ni tondu korwo nie njugaga ti Ngai kana kwimenya tene maundu maria mwana oyaga ni mwakofagia na riu athuri na atumia mumenye maundu maria mureka tutige gutinda tukinegena ni mbegu ino njithi ni ithuĩ na twitikire ni tuturamahe bicio Njenga peer pressure hatiri handu igagirira igaguthukiria muturire we utemenyete koguo kindu kiria ni hoyaga muno ni mundu kwimenya tondu na we muthuri Njenga uguo we muthuri kana mutumia tani ingiaga kwimenya nduike nie ati kuigua wega kwenda kwitikira kurikoragwo ati ni undu wa andu angi kunyenda na kunjitikira gutiri hindi ngatura muturire wakwa gutura muturire wene koguo uhoro wa peer pressure ni tugaga nginya twana tutu tuteithagia twi high school muno tondu ria wagikinya miaka 9 10 11 hau uguo nginya university no wendaga muno gwika uria andu aringi mareka no ndu ucio ukaga ugatwika ni automatic ikaunduka na ihenya ati urerwo ona nduri na second ona imwe ya gwiciria nie ndi Njenga ni niu ni tuge taru we muthuri ni wakiuraga wakiratha mundu uri ungi gwaku waino kari mutumia waku ari kuonaga ta muragani ciana ciaku iri kuonaga tau no ona ni undu wa hwa kana atumia ni mwagithie haria nja mugakira riu swagi ikoragwo iu kwa ugituro haria uriago ngima itondu taru atumia riwe ona nio moe kuhitha gukira inyui tondu mutumia o uguo akua kanada mieri igana kenda o uguo akoragwo ombitwo ni Ngai tondu itu turi andu na itu twombirwo na ndaigiri Njenga ya irio na ya mwana muri o imwe tu o uguo tukoragwo tukiumiriria maundu no uguo tuhithaga maundu na nikio nguga neke tuge na wendo wama na wendo wama ri ti uria wandikagwo maratathini wendo wama ri ti uria wiguaga kwa Wanjiku na Kamau wendo wama ni uria inyui mukurimira koguo horo wa peer pressure we ungiaga kwiyenda ungiaga kwitikira uri ohana ungiaga gwitikira gwaku taria me thini wa kihiko na aria marenda na thaici marorete kihiko-ini ungiaga gwitikira na mawira-ini tondu wira uria nie ndi ni wakwa mushara uria we wakwa ni wakwa we wira waku ni waku na mushara waku ni mushara waku kwitikira tumetana na githungu Njenga acceptance wa self awareness ati nini ndi Njenga nyumite muciohano utogu shwaibu no na taretigira kuga njereirwo majengo no anyita ni kwitikira na hau ti hwari tene tokoroka itu kauma huraga kaumite handu hegega na tutungi kau kamwe ni gakwao kwa kwitikira tondu ono horo ucio wa guthi kwionania kuria ba ni kwa kwitikira ndugecirie we njamba na we mutumia ndugecirie we ngatha ni urarathi gwika maundu ni tondu andu aria angi ni maragucukuma umeke wiyagite piu no undu uria we ugekaga wiciritie ukanyitithania meciria maku na ngoro yaku gutiri hindi ukambiriria gwaka muturire waku tori uri ungiaraka gutiri hindi ukambiriria kuringithania muthuri waku mutumia waku na wori ungi gutiri hindi ukambiriria kuringithania mwana waku na mwana wori ungi kana ciana ciaku iria Ngai akuhete ukambiriria kwiraga Wanjiku niki utahanaga Kamau niki we wa itherũ utahanaga Wambui uri moyaga ta mundu kiumbe na we mwenyewe ungioya ta kiumbe nginya bururi wa Kenya ingienda kwaria wega no njuge ni peer pressure na andu aria mekaga maundu ni undu wa kuhingicana na kwenda gukorwo tukienda guikara ta andu aria angi ukoragwo wewe mundu umwe ukoragwo na kiha kiingi muno ni tondu riria itareka uria marenda ihoro ikaingira koguo ni wega tumenye kwitikira kwenda na guikara we uri urona ni kwagereire no hoti waku
tũngĩka ũguo maũndũ maya mothe tũraigua gũkũ ni ndĩmetaga mawa na Njenga atĩ ũkaiguaga atĩ andũ maroya na we woya kamũcara gaku gothe ũgathiĩ ũgakanyua atĩ andũ amwe kuga atĩ ũngĩgĩa na ma stress maingĩ rĩ thiĩ ũkanyue njohi wanyita maũndũ mau mothe tu ya mĩheho ya kĩrĩa tiga kuga ya mĩheho reke ngĩgĩkwĩre matinyua ya mĩheho mũndũ wothe wonaga Njenga athiĩ ba akanywa mũcuba ũngĩ aitĩrĩirie ũguo agĩrĩirwo nĩ gũka kwĩ Wambui counseling nĩ atige gũthi kũnyua tondũ nginya njohi ndĩramũte no ũngĩona mũndũ ũranyua starehe ũraigua atĩ ya mĩheho ona kaingĩ ndendaga kũreba wonaga nĩ mũndũ nĩ relax no anyita tondũ andũ mendaga kuga nginya Jesu nĩwe wamaheire divine no kwĩyetherera kaũndũ ga kwĩhocia hau ũguo reke njuge ũhoro nginya arĩa maranyua tarũ hĩndĩ ĩno tũrahingĩrĩirio kenjuge tũrahingĩrĩirio tondũ ndĩĩkĩraga niĩ ndĩ Mũkenya kũrĩ amwe hau Njenga atĩ we no nginya ũkarũmĩrĩra andũ tondũ nĩ mara ngari bara kũrĩ amwe hau matararĩ atĩ mahingĩrĩrio atĩ mati Jube no ĩrĩga kũrĩ amwe nĩ ma na mĩtugo ĩyo ĩkuo estate hakuhĩ ciothe ũkona marĩte rĩu tũraini ngari atĩ metereire ĩkĩgũtha igĩrĩ atĩ ngari gũkorwo bara tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthi kwanyu na nĩ ngũhoya mũno ona mawĩra-inĩ maitũ tũtigatuĩke nĩ tũrauna watho tondũ kũrĩ andũ angĩ maratũma tune watho okorwo nĩ kũrĩa mawĩra-inĩ nginya ta mabengi rekei twĩbange angĩkorwo nĩ kũrĩkia wĩra tene nĩ ũrĩkio thaa 9 nĩgetha angĩkorwo niĩ nĩ ndĩrenda kuma nginya nyume Nairobi nginya gwitũ kũrĩa tondũ Naikuru tũkĩrĩ o hamwe nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrekererio tene nĩgetha nginye handũ harĩa tũiguane na twendane Njenga na ngũkwĩra atĩrĩrĩ we mwĩroreri nĩ wĩũĩ haya rũgamĩra hau no wĩciragie ũhoro wa kĩũria gĩkĩ morning Njenga I'm in the situation I cheated on my husband na mũthuri wake menya na bado tunaishi naye aliniambia juzi atanikatakata watu wakuje kuniona naogopa hata nashindwa kufanya kazi help me aikara kũrĩa wĩteithie ati arathiĩ aragĩteithia na kũunja kĩhiko-inĩ gĩake mũthuri wake aramenya mũthuri wake amwĩrĩte atĩrĩrĩ ngũgũkĩranga oke andũ moke makwĩrorere nyitĩrĩra hau Shwaib yes Njenga tuma harĩa ha December no oka rĩu jaji niuga condemned rĩu ĩno nĩ manda na kwa kinya hau tajaru kuma haha mũtũrĩre wa njiatia tucokie tuthutha hanini harĩa rĩu mokire gũtuĩrwo mũthenya ũcio yarĩ thaa 2 na nuthu twambire kũrehwo kuma Kamĩtĩ na kĩrori kĩrĩa ndũĩ kĩmariamu kĩrĩa kĩarĩ kĩnene gĩa kuaga andũ aingĩ barabara nĩ twathiaga tũgĩikia tũmarũa tondũ gũtiakĩrĩ na thimũ nĩ ũgũkĩra andũ mũciĩ no athiĩ igoti-inĩ ngwera hana nĩ ngũikia marũa twanjagia gwĩkĩria harĩa Juja na andũ nĩ mateithanagia mũno tũmarũa tũu nĩ tuoyagwo tũgatwarwo nginya Thĩka taũni Macengo marũa maya nĩ maikĩrio harĩa Juja mũndũ fulani kĩrori kĩu kĩrorete Thĩka koguo igoti mam nĩ okire waikia marũa ndekũĩ nĩ ũgũthiaga igoti-inĩ no waikia marũa tondũ twarutwo kũrĩa rĩ surprise date ĩrĩa twarĩ tũthiĩ judgment rĩ tiyo twathire twarutirwo surprise tũgĩkinya hau Rũirũ nĩ twaikirie tũmarũa tũu Juja Rũirũ wĩteithie tũkĩmarũa tũgĩkinywo rĩu tũkiuma igoti-inĩ ngari-inĩ rĩ rori-inĩ rĩ nĩ ndonire mam na aunti yakwa ona cũcũ nĩ arĩ hau ndakuĩte ndamonire tũkĩingĩrio rĩu igoti-inĩ na thutha hau Thĩka court tũgĩeterera rĩu twĩtwo igoti-inĩ igoti rĩu ona rĩtietire fairo ĩngĩ gwĩciria no ithuĩ metereire gĩkara ndagĩka 30 ngĩigua Shwaib Mohammed and his co-accused to Willy Juma Pondo tũkĩingĩra gwa Kidula Unita nonga nĩ njũĩ maũndũ ma gĩkuũ kana condemn ndiũĩ ũrĩcia no kaũndũ gũkũ tũtuĩrwo tuohwo thikũ cigana ama first offender kũrũgama igoti nĩ mũthenya wa mbere rĩu kũthomerwo judgment rĩu haha kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩothe mĩaka ĩno mwaikara rũmande rĩ we na your co-accused mũtirĩ wakiri kana kaũndũ ka mũtirĩ mũracaĩrio wakiri nĩwe mwenyewe ũrecirĩra Njenga
na you don't know the law. Yeah? You don't know the law. We mwenyewe ndio una kesi. Na unaweza pata Njenga mũndũ ũrĩa mũracira nake aikarĩte gĩtĩ-inĩ ena wakiri rĩu wake. We ndũrĩ. Gũtirĩ kĩndũ ũĩ nalo kumania A nginya Z. We rĩu nĩ ũtindĩkane. Nĩwe na Ngai waku. Nĩtwatindanikire hau na cira ũcio tondũ maswari marĩa tũragia hau rĩ matiatũteithi tondũ ndũkĩoĩ sheria. Kidula kirogama githoma mitigation yake agioka na judgment. Tumewapata na hatia na hukumu yenyu ni kifo. Niona ne ndaringirwo ni atia uga ngioya guoko na iguru ngimuria jaji hau ni ukonjokerera tondu dinamenya dinaigwa wega. Nimesema wewe na mwenzako sheria hii katika kitengo cha hii na hii ni kifo. Mahukumiwa kufa. Are kioguo biraro ciare thutha wito. Mavengo nake akurutwo nja. Hena irio ndareheirwo hau Njenga ndiarĩire ona kĩ. Ndani yaihũra maĩ nĩgũcweta ũracweta ta wĩna malaria. Thirikari nayo rĩu ona ndĩrenda gũkuona rĩu ndũrĩ mũndũ ũrĩa monaga we mũndũ ũngĩ rĩu wagĩrĩirwo gũitwo. Rĩu ndũrĩ mshukiwa. Rĩu we you are no longer. Sasa umehukumiwa. We nĩ ũtwarwo kodemu harĩa andũ arĩa metereire gũitwo maikaraga. Haisha rori na andũ acio angĩ ũithio na tũtiraria aya angĩ nĩo mararia tondũ nĩ ũtuĩkire nginya vuvu ũkwaria warie kĩndũ. Nĩ kwagĩa nduma mũthenya. No nĩ maragĩthiĩ magĩtũmagĩrĩria tondũ avugwa nĩ maendanĩte mũno Njenga. Usijali sio mwisho. Mau no maneno twathira tũkĩheo rori. Rori ĩkĩingĩra kamĩtĩ. Kĩndũ kĩa mbere rori ĩkĩingĩra moragia nani amehukumiwa kifo mwambe muikare kando tondũ ona nguo iria we nacio rĩ ũkwamba wĩkĩrwo cia gũitwo ciarĩ cia white. Ndũgwĩkĩrwo cia rĩa ngĩ cia mĩcoro. Icio ciarĩ cia white plain. Yani arakuonia atĩrĩrĩ gĩthweri nĩ njũĩ ndamĩoyaga ta sanda no amenye ithuĩ tũthikanaga na sanda. Na sanda rĩu ndekĩrwo kĩguo kĩa white rĩ nĩ kũmaanisha nĩ gũthikwo ndĩrathiĩ Njenga gũtirĩ otherwise. Ngĩra ko accused no akĩona nguo iria twekĩrwo haha nĩ ithuĩ na Ngai gĩkĩrwo vengo cia magũrũ na moko tũgĩtwarwo rĩu broko ĩtagwo G block. We Njenga broko ĩyo yarĩ na andũ 800. Andũ ũmwe 800. Gakiubu kamwe ũguo ga 4x4 turatindĩka na andũ 14. Muthenya wa mbere kũingĩra karumu-inĩ kau nĩguo ngome ona ndiakomire Njenga nĩ kũrũgama ndarũgamire. Tondũ ũrĩa andũ mavanganĩte mũrahinya na mbaru nginya kũgarũrũka he mũndũ wa kwalati tũgarũrũke rĩu left. Rĩu tũikarĩtie tũkera na rĩu nĩ tũkomeyo. Mũrore left na uga rĩu mũcoke mũrore right rĩ mũkagarũrũka tondũ kanafasi rĩ nĩ kanini. Formation niyo ĩngĩhĩtana. Njenga niĩ ngomete ũguo rĩ wĩ mũraihu wĩ mwena ũcio ũngĩ rĩ nĩ ngũkorwo ngĩrĩa ndwara ciaku ũtukũ. Njenga hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mattress gũtirĩ godoro icio kana mĩrangĩti atĩ nĩ mũgwĩkunĩka. Nguo ciaku iria ningĩ wĩ nacio nĩguo wanjie twetaga nguo icio kĩrago. Kĩrago rĩ we warĩkio rĩ gasweta kau gaku rĩ nĩ ngũgatuma ta pilo. Mũno mũno twatũmagĩra side ĩno ũgatuma kanyamũ ga gũprotect haha moko na haha mwena wa right. Nĩwamenya ũrakoma ũguo na ũkĩgarũrũka rĩ woe tũmaterial tũu ningĩ ũtũswitch mwena ũrĩkũ ũyũ ũngĩ gũtiarĩ nginya na tari. Rĩu nginya kĩoro Njenga nĩ ũgũthiĩ magũrũ matheri. We ũcoke na mathugumo mau ũkinyĩte magũrũ-inĩ o nyũmba ĩrĩa mũgũkoma o rumu ĩrĩa irio ciĩ hau na mĩrũrũ na ti atĩ kwĩna riko kũu nĩ ũkũhiũhia ũrage germs o icio hehu
nĩcio gũcoka ũrĩe Njenga riũa twathiaga ndagĩka 5 guota riũa 5 minutes okorwo no riũa we yoga ngĩkorwo uma na kĩoro kĩnene ũthiĩ kĩoro rĩu ndagĩka cia gũthiĩ kĩoro rĩ njoe kariũa rĩ ona ndagĩka 5 nĩcithire tene yani kuria kiugo condemned nima condemned ona maũndũ marĩa ũgwĩkĩrwo kũu rĩ nĩ tofauti na ma mũvungu ũngĩ thirikari ya hĩndĩ ĩyo Njenga ndĩarĩ thomu Njenga gũthi kũrehe na ndĩna na kũu rĩ ũmwĩre rĩu we wĩ mbirarũ ya njera training yake yarĩ thimbo nene akamenya mũvungwa nĩ mũkora na nĩ mũici okĩte gũkũ agĩrĩirwo kũgũthwo ta ngui ĩngĩrĩte mũthigiti tũnyorothe biũ nĩ ũkũgũthwo nginya ũmĩe hau Njenga na gũtirĩ ũndũ ũgwĩka na gũtirĩ mũndũ wanyu ũngĩhũrĩra wĩre ũndũ gũtirĩ Njenga lakini tunashukuru sana mtu kama kina madamu wanini Mr. Henry Kisingu Maweu nĩ mokire magĩcokereria committee rĩu mũthirikari nĩ arathoma mũthirikari nĩ arafunzwo jinsi ya gũikara na mũvungwa mũvungwa kũrekebika ti kũmũhũra mũvungwa nĩ ũikare nake ũmũ cancel ũmũhe matara Njenga nĩ twarĩ kodemu twĩ andũ 800 na maĩ ma kũnyua ũtagũthiĩ gwĩtahĩra nĩ ũgũkua nginya nĩ kiu kũu thĩinĩ thibitarĩ gũthiĩ kwanza wĩ kodemu we rĩu ũracurĩkĩrwo kĩ na wĩ kodemu na kodemu harĩa hagũitĩrwo nĩ na hau ũguo nyingĩ kodemu ĩndĩkĩrĩ haha harĩ na kabloku kau kangĩ rĩu ka macini ya gũthĩa andũ harĩa yarĩ hau hendagwo condemn A very good condemn A harĩa andũ arĩa auko marĩ arĩa mendaga kũgarũra thirikari ya Nyayo hau nĩho marĩ na uchuka kũrĩa maikĩ andũ a mũico gũitwo gaskuodi kau no kĩnyũmba kĩrĩ hau macini hau na hau nĩho twathiaga kuonanĩra ithuĩ andũ a condemn na macini ĩno nĩ mũrĩigua ĩgĩkwo service yetereire nĩ twathiaga kũrurumio nĩ yarurumagio na kĩng'ora gĩkamba gĩkahũrwo mũkerwo mũtikagĩa na guoya na kĩ nĩ macini citũ tũrarora ing'ora cikahũrwo hau ta 1 hour macini ĩkarurumio nĩ ndĩrakĩrorwo ka service kouma karivoti gogothe he mũndũ ũrenda gũitwo rĩ wamenya mũgũitanĩrio nake hau guoka mũndũ ũrenda kũgarũra thirikari rĩ mũgũitanĩrio hamwe rĩu koguo ti mũkanda ũrĩa twĩragwo atĩ woi kwĩ mũkanda ũmwe nĩ macini ĩ igũrũ na kamũkanda gaikũrũkĩte rĩu kamũkanda kau rĩ Njenga rĩ nĩ gagũgũita nĩ ũrarehwo handũ igũrũ kamũkanda kau rĩ hakahingũka haha thĩ magũrũ rĩu macuha rĩ mũkanda ũgekundĩka ndwagĩitwo ĩcoke ĩrutwo ũgwe hau thĩ wagwa hau thĩ rĩ harĩ kabarero rĩu karagũtwara nginya harĩa kona angĩkorwo Njenga wĩ mũraihu nĩ ũkũiganĩra gathandũkũ-inĩ karĩa ka nyanya ona tũthandũkũ tũrĩa tũbangagwo harĩa gĩthũrai twa nyanya nĩ ũkũiganĩra hau onokorwo wĩigana atĩa ũkũhũrwo thimbo nginya wĩiganĩre hau we na wĩ mũkuo tareke twambe twĩkĩrie Shwaibu tondũ arĩrĩ ona ndirĩ ndĩramenya rĩu nginya haha rĩ wa mĩaka igana nĩwarehwo condemn nĩwoka wakora andũ 800 angĩ matũire kũu mĩaka na mĩaka na rĩu twĩ haha nawe ũgĩtũhe ndeto ici ũriuma rĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua ici kũndũ kũngĩ tiga Kĩmũrĩ reke itũikĩrie nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ reke ngwĩre Shwaibu mũndũ ona mũndũ kwenda kuoya
ati marakara make weruhi ugwa guthe mundu aje kuigwa ndeto taici Nigisia no akorwo tulikuwa na yeye na Naivasha condemn, but mimi nilitoka after kuserve 8 years. Naitwa Kama. Huo jamaa alikuwa rafiki yangu sana. Kama rauga moyo nake condemn kogu muthia no murathi mugisejagio ni tuhoragwo kindu gitagwo transfer of prisoners. Ni ukoraga committee is the main center. When the prisoners come from other locations, ugakorwo atiri riu aria committee area riu ne kuma Thika, Kiambu ko mukero riu inyu ne nyumo gushenjia mutwaro ta Naivasha Naivasha mareho guku riu riria ni ndatwarirwo Naivasha re kware inspection area yao ya gamathimu Njera ciothe. After inspection iyo yetagwo ararai ne twoirwo andu ta 300 tugiitwo Naivasha. Naivasha ni njera nene muno kuria Honorable Raila ari kuria maigitwo tene njera nene muno nginya ina kiharo theini kundu kuu twatworo ni twaikarire miaka mingi muno tondu environment kuu ni ari njega kina ki no kindu kiari kuu ni heho kogo tita committee kuria mwatwaro at least ni kwegega no amenya community turahihinyana turaikara gathero kamwe andu 14 ona gukoma Njenga ni thina yani usiku na mchana ina tofauti. You are tired na unaona most of the time condemned. You can't get out of that cage. Ndurethie workshop ndurethie ku amenya movugwa ni akuma inogore athie ku ashoka kanyumba ine kaure tumeshiria ni tuthirite. Sasa we Njenga ni ukae tu hapo kwako kanyumba kama umekaa upande hiyo na mimi nimekaa upande hiyo guo niguo tuguthie turorane hivyo ndio tutaenda 12 hours nginya tureheo break ile ya dakika 5 gukaga muthirikari makaroga maraini nyombe ndona uria ji ciaretwo guo wanapangana line hapo askari kama 30 wanasema nyumba 10 twende kwa jua. Njenga keria dakika imwe ni haro okuhoro me hau Njenga kwari na nande ndaihu ciari ku ciarehetwo ndie kuma nako na ti muthomu ni aheo thibwero uyu ni mukora na no akugerengero na ku theini ona maguru ku Njenga andu angi matiari maguru ni uri uguthirwo. So unajua bado umeingia na ile umanga yako wanakuambia sisi ndio tulikuleta hapa Njenga, si wewe uliharibu huko ndio wathukirie ku wari umanga ucio niguo urenda guturehera haha ni ukuona Njenga ni ukuhurwo nginya ukue. Tajira tiriri kwa kaida gaka riu wina miaka igana Shwaibu riri wona block G na maithogu wina miaka igana? I was 16 years old Njenga. Kugo wali o underage? I was underage Njenga. I was in standard 7. Class 7? I was in 7. Njenga nikisomewa ta judgment I tried to raise that thing but they didn't consider. Na you are accused nake na miaka igana? Are munene. Are na nginya gevade. But for me I was underage. 16 years old Njenga. I was in class 7 na nikahukumiwa death row na nikaenda pale. Just see that challenge. Mimi kama kijana mdogo kwenda kungangana na majambazi sugu wakubwa kuniliko. Mundu oragire piu akihura thimu uri ongerithathi. Mundu ena meshiga metha-ini mundu iyaga bengi iwene wareho hau tikedo wiyete wareho na attempting robbery ndore gato umete haria thi nyokwa ndare kedo. In fact I've been raised with a single mother. Dereto na single mother ni ginya hau ginyete ginya thaici no murigo ndiramuhe Njenga tondu thaici nitwarekereirio thirikari igitutiganirio uguo. You see Njenga, you can't cook a food sa ile imeiva kupeleka kwa meza sasa ni shida ama kupakulia watu. You see Njenga, they have cooked me for 18 good years.
Sasa miaka 18 ndio waikara. Sasa hii wameniachilia, they have to consider also me. Kuna vitu tunafaa jenga zisimamia, hao watu wanatoka huko ndani jenga. You don't have anything. You don't have a job. Ndio nimekaa hizo good 18 years. Hata kama umenifundisha carpentry na wado warateira rinka na gereshi, dauma ufatie onyiteguo ko odo ari hard hana ojere haha ni uri rutaga wira no okona magana meri makuria kana igana rimwe ria gwikira kiratu kana ukadeho kanjira atiriri turumu tutu twiga haha ri, you will stay here for 6 months. Wajia kugushia raini yaku ri edo kwethera kanyumba gaku jenga. So unaona zile challenges tunapitia is so hard. An ex-convict anapitia mambo mingi sana. Miaka 18 ugigoka gutwika nyukuma no ari na any idea ati nyugoka ukoro wiraia twinawe uguo twikarite ha jenga? Mimi nilikuwa nimesema ni hivyo, mimi nimetokomea ni dathie toria mundu athiaga na rui kuma shania moka mukoreta na river no ni ndari na kindu gitagwo faith. Imani in a Muslim is a bigger thing. You can lose everything, but don't lose your faith. Mwihoko. I was just praying when I keep my swala early in the morning, saa 7 saa 10, I just tell God, isikuwe ni hivyo wanadamu wameiweka ama death row now. You have the purpose, you know what is in front of me. Na no mahoya maturutire kujenga. But so many people njenga walihukumiwa kifo ne mehorire na maundu mau ngoro-ini. Each and every day tulikuwa tunatoa watu na brangeti, not less than 10 people. O muthenya he andu megukua, not less than 10 people, they are dead. Na morago ni meciria ne wakihura ge psychology ne waikio kodemu na were wehura kodemu ya ngoro. We condemn we mwenyewe, umerushwa condemn na makaratasi physical. Huyo ni mwanadamu amekuhukumu. You have to give yourself faith na uwe na hope. But leo wahurogwo condemn ne na we ukehura condemned, you can't sustain for 2 months. To ukora umete hau ati o muthenya mwarutaga andu 10 na mirengeti wamekufa njenga. That house imemaliza watoto wa watu. Ukamiro hau ni utwira miaka 18 na no ulitwe ona mwala urauga o mwala ndo ulitwira muku mwita mwala niki mweku Njera. Na no ulitwira atiriri mwiritu no muonanaga riu ni njui ni mutumia mugima kana no muonanaga ni mukinyite handu haria na ngakena muno tondu mukina mbui ni ukinyite haria hakuhanira. Complainer wakwa ri nio wachangiire muno tume. Nakumbuka post election violence kulitokea ile kitu ilikuwa inaitwa haki na maridhiano, truth and justice. Exactly. So you just try to get the complainer, you settle down, muonge, mupeleke hiyo issue sasa kwa koti, cause nyinyi ndio umefanya koti iwe pale, cause without you hakungekuwa na koti. Yes. Wewe complainer na mustakiwa. So kama nyinyi mmesikizana mustakiwa na complainer, is there a need to go back to the court? No. So hiyo ikatokea, tukachukua hizo petition kore ya theinire niodo amathina maya ma fororire judiciary ni tuthomaga muno lo mukugo watho wina guo riu. Jenga umenihukumu, sikuwa najua hiyo kitu. Na umenitupa mahali umeniambia it is dead throw, wenda kunyonga. Ona no muhaka ndire thoma maundu maria ona okoro ndikwenda guthoma niguo rucio maundu ta maya mangikaumirari ndugame igoti-ini nditetere kivyangu na maundu makwa. But you see, it's very bad as a first convict ndugame nie ngicirira hukumu ne kujita na government is there. It's so wrong. Mafatie matuigere maloya ne mafatie makuigere mundu gugutetera. In the first thing, you don't know the law. Na unajua pale
kwa koti is all about facts. Tigoka kwa ria ndeto cia kana wajie kuga mimi ni mtoto sijui nini you see kudienda kukawa no shira wewe hotane shira kana hoto ne shira. So kuna vitu zingine wanafaa wana consider. Mtu kama ajui onayo to ilori urugamio hauri wajie heshio rio kuria cia ujinga ginya jaji ya kuria tiriri uliza swali inaandamana na hii kesi tia kuria ciuria ciuraire ku atinda ku na ndarakwira kia uru todo you out of topic. Naye sikupenda kwa ule mustakiwa ajui ndio anauliza swali kama gani. Ndio unapata watu wengi walikuwa beat by the law. Lakini sikupenda kwao. Wangekuwa na mtu anawa direct kana nioe wadho na sheria. Angefika condemn. Angefika live. We nioe Njega he mundu urugamagio bao-ini akorio ka ena kioria akauga ndari. Tondu ndoe riu haria kinyirio ndoe gwika atia ndoe ni atia kwaria Njenga ni atia kwaria. Haya nitugucoka hau ha reconciliation ino haria mukinyire haria mwaritie ni muhaneire nginyanagia na hau aikorwo we ni akirutire gugiuka nginya niguo miaka 18 ndukaitwo na ndugakorwo uri okuria na ni njui kuri andu atigire kuria maikarite miaka mingaingi muno kana muhaneire na no turiariria ona mbeu njithi aya turona guku maikarite kimumuini mageka maundu mamwe fani muno no mundu aranyitwo no igwa mwari igana mwari atatu ka mwari ana twariana na no igwa inyuere tu na probably ono muguthi ari hau riu muguthi ni twari nake no mwari nake mwenye shuva nitucoka hau nitucoka hau obui otugithi na mbere ni drona ona mangi maingi muno and especially ciegi misi irerehe muno teke twambe turirikane uria ukugite we ni ara confess ni athire nje yake hiko ni mutumia na muthuri wake aramenya na muthuri wake riu ni acenjetie muno aramwira we ngugutemanga uke wiroreru marakara ma muthuri ucio ngwicia marathio muthenya magitheruka uyu arauga aremetwo nginya ni kuria nginya kuruta wira na ni gukena muno ni undu wa ucio werutira gutwira na to gwaku maundu mai maihurite mici mingi koguo ni wega kwamba gwitikira uguo kuhana gwaku ti kwega na ni wega uguo ureyaria na ni wega hingo ciothe mundu angigakwira ni ngukugera ngero ugie na mundu ungi ukwira na ungithie wone fiu ni athire muno no wega kuripoti tondu nake ucio urakwira na gukwihitira taru muthuri ucio waku na muthuri ucio waku nguhupo nake ni aratwirorera na ni aratuthikiriria to korwo ni kiundu atari eciria Njenga muthuri uyu ati mutumia wake no agikorwo agithie nja koguo kiundu kiu kia muhurire ni kiria twitaga gituanda kana thiini wa psychology tugitaga post traumatic stress disorder ati ni wagia thutha wa kumenya undu wahanika wa kumakia wa gutuanda no wagia na murimu ungi wa meciria na murimu ucio wonekaga na gugutuma hingo ciothe utindi ukiririkana kiundu kiriku ruo no kiendaga kuohera mundu ukona urakoma kiundu kiria gigoka riu tokorwo muthuri uyu uri onawe ukona ni ura twirorera na gututhikiriria ona ungi wi hau umenye angikorwo he kiundu wamenyire na makiria muno thiini wa wendo na thiini wa micii igutuanda no komaga ugageciria riria wikarite utari na kaundu ureka no ureciria uhoro ucio umenye we ni wagire murimu wa meciria na gukorwo ati weciria mutumia waku uria gwikire kieha kiingi gikaingiha marakara maingi makambiriria gutheruka thiini we umurwaru meciria na mundu ucio Njenga ni ndingienda kuga ati uguo arauga ni kwiyugithia tondu andu aingi ara maugaga gwika onaga nieka eventually no ageka koguo tondu ni manjira ni aharia thika tinyua mbere na mutigutwika mwisho na ndiraigua tari andu anini acio Njenga acio ti a maitu
njererai haria thika tafadhali ona he ngurenda gucera rauga hello Njenga and Madam Susan, I'm married and I'm full of anger. Sometimes I feel like committing suicide. I desire to have a talk with Madam Susan. Tosho wakuga I don't deserve to live. Automatically jege ukikaigwa mundu wothe urauga ndirona njagiriire gutura moyo ugekira gatiki depression to depression niyo tutwaraga hare ha gwicirio kwiruta moyo kana commit suicide. Koguo ni wega na kuona mutarani ti uru na Njenga ni twiciritie muno ni thomithagia kuri Africa Nazarene University ni turecirie muno ta thukuru area the seat of reasoning turagiciria atiriri ni atia tungicangira bururi andu kuhota kumanage marakara mao. Koguo twina program turarehe na we angikorwo we mwandikani we ukorwo we murutani we ukorwo hihi no hote gwika course ya online ati no hote tuonanage nawe na Zoom na tugacoka tugakwira ingira handu toria wingiraga WhatsApp muga mutie maundu maya na WhatsApp mwikuo Facebook mwikuo ni turenda guteithia andu kumenya atiriri ona angikorwo ndarerirwo uru ngikorwo ni ndathire nyimbiririe marakara na ni nemagwo ni gwika undu ni hari kihonia na kihonia kiu nikuo turenda guthomithia andu aingi especially hinda riri tukikage na maundu maya mothe ngero icu turaigua maundu maya turaigua mena magigi bururi witu tutwike andu athayo tandegwire mutongoria witu wa bururi akiuga ni arenda kuona ria Africa tugwika atia no reke ngigikuire riria mangatuigua na mutongoria wa bururi ona korwo hihi ndwirораgira kimuri ndiui riria ni muroreri muno agikorwo ni uratwirorera thaici kana ni uguthie recording na andu aria kuma ku adviceaga riria bururi uyu ukagia na tarani kundu gwo no utarani ucio niguo wacenjia Njera tondu wa nini ari muntu wakwa ona ngiuka ikare ha well done riria thomire diploma ya counseling ndamwiria go ye and transform Njera cia Kenya na ningenaga muno to riu ni ndimurumiriire tuona uria nginya thigari ciuragaga ri cia Njera ri na kunyua ri riu ndimurumiriire kuria Ruiru prisons ku mararugirwo riu nikuo turamarugira nao ona tiga corona irokire ra guthari aria maraingirire ri mokaga tukamambia na maundu ma mental health nugetha mundu ucio akambia kumenya ndanetwo uthigari-ini akoragane na no hoe Njera ciothe na borithi ciothe thigari ciothe haria ciaruma nginya cia jeshi magathimagwo Njenga o mieri iyo yahituka magathimwo kana guku ni kwega tondu uria kuri uma ni atiriri mundu wothe urutaga wira utumaga hingo ciothe wicirie no uragwo kana uragane wira wothe wa kwihuga wothe ona inyuire mwe tiga kimuri we guti mundu ngigikuria kuri mawira mamwe nginya andu anyu marutaga ukona mundu uria na ni wira araruta ndari na uru ndari na thayo tondu bururi witu agikorwo kikindu ru tweheretie ona tukiugaga andu mena magarakara ni tweheretie kwaga kuhe moyo wa mundu gitio koguo we ni ngukuhoera we muthuri urakarite hau we mutumia urakarite ni muthuri waku kuma nja ya kihiko na we muthuri urakarite ni mutumia kuma nja ya kihiko reke ngwire moyo wa mundu ni haki yake gutura nginya riria Ngai akenda kumwoya na njoke ndimwire thakame ya mundu Ngai ombite ni muriragira utiramakania niki arekite itondu taru twihuragia aranjikirio na ni ndimuraga riu ona wamuraga niki faida iriku ni faida iriku na woraga mundu undu uria wiho ni atiriri hihi tiga wikirwo deliverance nene muno ri uhoro ucio wiki atia ukweherere uma ugutura ati ni woraganire kwe gutire ona deliverance waita thakame no waita thakame njoke njuge no waigua uhoro wa mumoi no waigua uhoro taru wa Shoaib na mumo wake mumo ria naguo no waigua ni atikira ni manyu wa bangi na ndawa cia kurefia icio nacio nicio indo iria ingiuga na kada muri ona wira na mwina wira ni tondu gutiri kundu mutari no ni njui ona inyuara murutaga mawira mau mamwe ningi hoya bururi uyu Njenga ati ndaheo wira wakwa ni ndeko ndi urutu uria kwagirire ndauga aria ni marahe ciana citu bangi aria ni marendia ndawa cia kurefia nie ndigakorwo katugagikorwo na bururi uhana atia riu ni murona macungiriro maundu maria me Kenya tungimarora wega tutekwenda kwenda muno
nitucangeire na nikio ndirakwira taru ithu university turakirire tweyuria atiri ona turamba kurugamia mathomo maingi nugetha tugie atiriri niki tungiheana bururi ukorwo ni ta wa boide kugauga atiriri kwi undu ingithomithia andu nugetha o mundu akue ka package yake atware gwake kana atware wira-ini kana athi haria hangi arikorwo agiteithia andu tondu Njenga kindu kiria Ngai ombire kia mbere ni gatongoria gaka nona gaka ungirora mwana nginye nda ya nyina kioga kire giko gikinene ni kiongo tondu thiini wa kiongo kiu ni tombo tombo uyu niguo heanaga message Njenga ritho ria mwena uri ikare haha riri ringi haha kanua gakoro haha tombo o uyu niguo Ngai amenyaga akiumba uria ugakorwo ukiruta wira nawe ugatwika no tombo uyu Njenga uthukagio agikorwo mwana ndana ciarwe na onje na mandagitari ni mahitukia mwana ucio ndari na gathina kaingi tombo ucio wambagiria guthukirio nyumba koguo ni tukwenda twicirie uhoro wa mundu wothe uhetwo mwana we agikorwo ni wititwo wi muciari ni ndakwihoya umuthi ni mwaigua mumo ukinyua ndawa cia kurefia ugeka maundu matari mega we uranyua gwaku gathi ukinaga mburi utari we uranyua gwaku mutumia ukauga gatirire riu ino ni anyuirwo ni andu othe ugacoka gathi gwaku maundu maria mothe ureka ugiciria kana gaka gatiramenya urathukia tombo wa mwana ucio uguo ni ngumuhoya muno o haria muri na hari uri na arimu ni ndamwihoya ona inyuĩ muno na nikio ndakwira ni ngenaga ni cukuru kadhaa iria ciitikagira nyingire nginya hinde tariri nyingire tu ngariria ciana na hatiagaga Njenga mekuga ni uratuteithirie gutugarurira uti undu ungi muno njikaga Njenga ndimateithagia uria mundu angihota gu control ku manage gatongoria gaka tondu niko everything niko engineer everything ona tene riria waiguaga andu mekirago kanyumba kamwe makerwo no ahikio ni Njenga na tutirowaine tugathi twendanite ni tondu tene uguo niguo gwathiaga koguo ndaikio hau ri hakiri yakwa yanjiraga atiriri ndoka kuhika o hau uguo ngiruta wira wakwa tondu ndimuteithie kumenya wira wakwa ni uri kuri gihiko gikarugama thaa ici ri ni twakiuga mumo mbegu njithi ndiri undu ireka wa bata kana uratuteithia we ni kiureka na nie muno nie ni njugaga muciari Njenga ngiuga muciari nie ndirauga ndikingi tondu mwana ucio ni waku mwana ucio ndina mama miwa Swahili toko no we wathiaga kuria nduga complainant kuria haria muci ni uri coka no na atumia turi abata ni ndakwirite hindi ngi ha turi abata muno ni ukuona ni eguthi hau uguo guthi kwaririria mwana wake ndahoya ithuothe twambiririe kumaririria mehari athi uri uramurira kigutha kiria uiguaga ati mwana araguthwo ta nyoka koguo uguo ti kumuhe ndafu ni unyoka uraingiria thiini wake hindi iro ramuruma irumi nene muno gatongoria gaka kahana computer garbage in garbage out ati kiria waingiria nikio kuruta koguo Njenga ni nguga nginya andu aria mena marakara no uri ureira ona weira mutumia wakwa nginyihia atia taini tari mundurume mugima ni akunyona no we urihera mutumia ucio icokire akwira uikaraga haha na arume aria angi ni uhoro wake reki akwire we ureira ati acio angi akumonete ku tondu riu taru Swahili ni athia kamono nake na gathina na haha niho ndirauga atiriri Njenga na ni ndirakena ni makanitha maria maroyo uhoro wa utarani onaguo na hinya tondu ni maretikira ni mamundu ni mwire gatongoria na ki na roho riu makamenya roho ni mathondekaga magathondeka uhoro wa mwire uri ukiragwo haha ndugakinye no uhoro wa gatongoria ucio niguo wa bata muno na nginya kirikaniro giki tuturaga tukikiendete ona Korani ya Swahili ndina maheha andu meragwo uria wiciragia niguo cokaga ukaigua mawigwi magoka ugacoka ugika giko maundu maria ndrona haha Susan ni maundu ma kumakania muno maundu maria ndathoma haha my husband held a knife over my neck and said he will kill me and nobody will find out. What should I do? Uyo kakwa atire Njenga ta thaisi right now kuna jamaa ameambiwa atakatakatwa na bibi yake la sivyo ahame. Jamaa ako stressed na ajui afanye nini. He's watching from Kinango. Anita
ucio ũngĩ akauga good morning Jenga, I am very very disturbed. Today morning we had a discussion with my wife and she said ati rimwe ndiri kora mosari ni uri akajika ni discussion mauma now wathikiriria hena njuragano nyingi muno andu mena meciria makuragana manene muno thiini wa bururi uyu niki kirathie na mbere niki kirageria kiria kingi ugitrona na riu horo kirigotini araugire we ona ndaramaka ni atikira ni aroragire muiretu ucio oragite muiretu na giko kiuru muno kumitiria acid kumurenganga tondu gigotu ni amurega wanyita ucio ginake kaida gosia ni last week Friday araukirire arakora bathi hiu haha uthio tiga ni mituke yake bathi gocina icine gikondoro ne cine viore ucio ni mundu kuhiuheirio bathi ahororu kwina anga iratuma andu mende kuragana na gwikana ciiko njuru na mundu agatigwo ari akiuga ni ndirekire uguo na ndiramaka ni turagite thamini ona korwo no urakigua haria Shwaib ari kwari andu 800 utiagite amwe hau makiri o ekinae no marakara ona twakorwo na monjenga ni ndi wa mburi nguga marakara we no metikiririe magukinyie hau mundu rauga ni aregwo Jenga andu maregagwo ria mbere ria keri na werora rege ona nduri undu wikite muru no waregwo takorwo kwanyu ni kwahandirwo mbego ya kuregwo andu ambe urimire urukirore nugetha umehune mihunie ti horo wa kwambiriria kwira andu aria angi ati ni waregwo nake nie kuona ta imagine Jenga wiritwo ni muhiki ni waregwo koguo murage ni kuonania wewe menete pio by the way tondu mundu wiyendete ehurahuraga ndoro iria ahakwo tondu haria ukuhakwo ndoro arume ati uria aroirwo ni ungi kambiriria kuyona weko tari mundu rume mugima we mugima kuringana na uria kwira ukambiriria kuyona wewe masikini ati tondu hingi aroirwo ni mundu wina mbeca we ambiriria kwiyenda na kwiyitikira tondu ucio wa guthie ni mbeca ti waku ucio ni wa mbeca ucio rathie ni tondu kuria kungi angoria ni muraihua ngaikaire atia ti waku ucio ni wa maundu mau ndwitie Jehova mundu uria wi waku kathari twaremirwo na pia ngauga atiriri ungituika we ni urithia kuhoya kirira kuri andu aria magiriire gutiri hindi ukora na ni nguhoya kwi Mugikuyu muno Mugikuyu rui ni rucoke mukaru ni moe ni twataragwo mahinda maitu na tutiataragwo ni tondu ni uria ati kwari kwega muno Jenga no wakigwo na tene kwari andu magithia kunyonja yetiguo no ungirora ri ni twendanite muno riu wendo ni uthirire mundu uria muraikarania nake aroragwo agaikio nja agatemangwo we mwi hau niranyita na mutingiaria wendo no wathirire taru he kairitu ndinako na ngaigua kiha kahuragwo masoja meroreire makaugaga atiriri riu ciana cia itonga ri ni ciera na cihurane mundu na korwe na keingi gugukira ni Ngai wa murathima na njira iyo we nawe ungienda giaku giuke ringi ni wotari uragia na njira njega ya kuhoya kirio moko-ini maku tondu mundu aciaragwo ena indo ciake moko Jenga ni ndinjitikitie uguo tondu taruo na Shwaibu akiaria horo wa majengo haria Thika ni nguhe ya rugano muno rwa kiandutu ni undu wa andu kwa kwitikira kwaga kwiyenda ati ithu turi andu a Mathare turi andu a Kibira angikorwo ni murandora ndimwiraga tondu tucemanagia na inyui na makiria muno kuria thiaga kuria uguo mukuru kwa Jenga ni ndimwiraga mwandora tondu Jenga ndienda kwaria undu itekite to makome maheni matheri undu wa gukwira iko na we ndwikite ni maheni ona mutarani urakwira ikaro ugacoka urera andu ndunyua ndifai ukamenyua umera onyua mai no turakuona ugikinyua ndifai koguo ni njugaga na ndigatiga kuga
we ni we wina thina na riria ukauga hindo ciothe hindi mwina ngahiha kuria mucii mwina mathina murokanirira ungikeira hingo ciothe nie njagirirwo ni kurora uria ngwika thaa ici gutiri hindi gukahitana na ari korwo wendo wa ma urokorwo hana uguo we mutumia urathie nja ungiamba we urie urathie nja niki kiu urathi gwetha gitari gwaku kiu utonete riria waingirire kuu mukihikania mukigia ginya ciana niki kiu gathina niwe ti muthuri waku na we ona muthuri the same thing ukiuga ni uthi haria nja ateriu uria mutumia wako agite ciana na niho ndirenda andu matarwo mutumia waku agia mwana umwe hario undu mwire wa cenjia wakeri the same no ni uria wendire no gitwe uyuko gitwita tugithio thoni kana tugithi kanitha tugiko hiki na gutire kiega ona aria mokaga thutha wa gwika maundu mau mothe ngero-ino ciothe aria mokaga magakihera njenga na magagetikira mamundu ndimuragia ni kiu kingi kiega ndirenda kuga mici yothe ni miega njenga tondu kwi imwe wonaga nima uyu atangieherire kiuraruga iyo ni angiakuire koguo kumweri na nginya kirikaniro no gikiugaga ona ithuo na watho ri ugigikorwo mundu aroka agakuhura hingo ciothe agakuhura mbere ya ciana already uraikara na muguruki utare view koguo guikara hau egukuraga ukiugaga uri okihiko-ini witagwo Mr and Mrs no anyita ukue twage tu kumenya wega waku tondu Ngai wendi wa Ngai ni tuikare miaka mingi ati no gukoma ugakoma ugithi kuria guthiaga ndaikemwa ati mundu araikara ku o akihuragwo rucini niguo metwo Mr and Mrs rimwe gukira kore ni Mr and Missing kana missing ni nacho kama urauga ndukoneka katwitikiria shaibu no nginya tucoka ringi niguo ona tukindire ndeto ino ni ndrona mbeũ njithi muno mukiuga woi to muthaitha muri ngina ringi atwaririe tondu mbeũ njithi na ni uri twira ni wi kuria thiini andu aria maroka story iria cie kuria thiini ihana atia you know ni andu igana me kuria ni undu wa marakara ati mundu ekire kiundu yake vindo atheca uria ungi ndenda tuikirie tuicoka hamudrolia morning conductor tell us whether self denial and resisting situations can result to anger kwa kwetikira na kuga haria ndi haha ndi ni hati ujagirwo no ko ndeho no kaigwa kiuru kiingi muno kiroka tabarira yake muri reke tuikirie gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithue na asante sana nyothe muraraniria na ithue and Felicity kauga today's program has taught me never to take freedom for granted kauga pole sana Mohammed morning Mike, I'm tuned from Thika. The story about this guy is so touching. Nema adomeka maundu maingi magacoka gutuma uture wiriraga muturire-ini Ngai aro thiaga take control ya marakara maitu. Uyu ngakauga bari njenga jitagwo Andrew Muihuri Githinji. I'm a paralegal Elias Mandela. I was convicted in 1971 for 20 years. Wow. 20 years. With 5 years with 5 years as a supervisor. I have a wife and 3 kids, one who is abroad. As an ex-convict, I'm a businessman traveling to many other places, Britain, Switzerland, America. The show is real. It is what we are going through as Kenya. Busia no kwera dukamake we na aliage mumete hau mutikamake no kugia moyoko tutucokie hanini Shwaib rere urio kuria thiini no aruto riu kamite no atwaro ginya na Ivasha maundu ma andu aria muracemania nao kou andu aria mararehwo kou tatwe ngano cia kou thiini ngano cia kuma kuria njera-ini citu
ndĩ Naivasha rĩ ndaingĩrire block yetagwo F block ĩ hakuhĩ tu na gate rĩu kũu rĩ block ĩmwe no mũkorwo mwĩ andũ ta 400 tondũ Naivasha nĩ floor ithatũ rĩu nĩ building nene rĩu nĩ gĩcenta kĩrakua andũ aingĩ mũno rĩu kũu no cemanagia na andũ ũkamwetherethera karombarĩ ga kũrĩa kahanĩkĩte nake agakwerethera story rĩu nĩ kũmanĩrĩria he mũthee wetagwo wa Malwa twakomaga nake rĩu tũroranĩte niĩ ndaroria kĩongo gũkũ rĩ nake akaroria mwena ũrĩa ũngĩ nĩ aheire ũhoro ngĩmaka he kagũkũ agũrĩte gathiĩ karugwo mũciĩ agĩkaheana gagĩthiĩ gagĩthĩnjwo agĩthiĩ mawĩra-inĩ make kũnyua tũnyamũ twake ndarakĩmenya gĩtoero nĩ athire agĩkora atigĩrio ngingo marĩire irio ingĩ ciothe mamũigĩra ngingo Njega mũndũ no athire store arute rũcora ano akĩona banga ciaku ũrĩa cikoragwo cinoretwo wega biũ andũ makomire mũgwanja we mũciĩ ũmwe andũ mũgwanja ũrĩa warĩte ũrĩa ũtarĩte ngũkũ na kũndũ ta kũu ngũkũ nĩ ta 150 tondũ nĩ nyingĩ ona 150 nĩ agĩtũma andũ mũgwanja mathiĩ thĩ oraga andũ mũgwanja marakara megiĩ ngũkũ 7 nĩ ũndũ wa kũmũigĩra ngingo na niwe ũrehete ngũkũ ĩrĩkũ ciana plus mũtumia na ciana ciarĩ kũu cia brother yake oh my marakara mũthee ũcio ndiũĩ kana nĩ arekirio tondũ ndamũtigire o kũu ohetwo mĩaka 100 years oh Jesus nĩ kũrĩra arĩraga mũthenya na ũtukũ toro ndarona nona kanyamũ ka ndagĩka ithano ũngĩathire tu kando wĩhe a moment of silence gĩkorwo wĩ wa Catholic wĩ mũithiramu tawatha ũcwarira kaigĩrĩ twĩtaga suna tondũ kaũndũ kau nĩ gaceitani karakwĩra ĩka ũguo andũ acio magũkua atĩa nĩ ga peer pressure karagia acio magũkua atĩa na nĩwe ũhang'ĩte ngũkũ ĩyo watinda wĩtha mũcoke ũndigĩrio ngingo andũ marĩa ciĩro we ũrĩeka oya rũcora tinangia andũ acio rĩu ga peer pressure kaurĩ ndangĩatĩkĩrire kamwe overrule angeenda tu mahali silent place for 5 minutes aitane tu Mungu wake angechukua to another direction ani kĩũndũ kĩhũthũ noga no ngũkũ ĩngĩ agĩathire agũre nerugĩre kana heane ru ama ukute sababu ya watu wale kukula wageni walikuja ado matingĩkĩimwo irio na ukuuliza ile kuku imeishaji wewe uliona suluhu kwanza nipanga nijue kuku yangu mali Rumuthuri oyetwo mĩaka igana rĩ kĩndũ Naivasha tũikaraga nake nyũmba ĩmwe ũguo ndaumaga nyũmba ona tũgĩthiĩ riũa ndakuma mũthee ũcio niĩ ndamũgucagia ngamwĩra ũmũthĩ nĩ ndĩrathaka mũbira tondũ niĩ ndarĩ mũthaki wa mũbira rĩu ndathiĩ Naivasha nĩ twarutĩtwo condemned okay rĩu twĩ life rĩ she joins to another prisons no twĩ life rĩu nĩ tũracemania na mũndũ wĩna mĩaka 30 mũndũ ũngĩ ohetwo 40 ũngĩ 10 rĩu nĩ twaragia ũgakora story iria rĩ andũ aingĩ mũno marehetwo nĩ ũndũ wa kũrakara nĩ ũndũ wa ndagĩka ithano ũcoke woho miaka igana juu sheria itakubembeleza sheria inakata mbele na nyuma 100 years mũthee ũcio arĩraga mũthenya na ũtukũ mũthee ũcio nĩ ũcũrũ twamũheaga yani unaona mtu ame lose hope kabisa arenda akome akue age ukanokera ithuĩ twamũnyuithagio ũcũrũ kia lazima
tondu ni njui ni brother yakwa tondu niwe tweka nyumba-ini karibu kio ndakwira afungwa mendanite muno tugiuka tukimuheaga hope uguo riu ona ni twamuhenagia igakinya handu ni uramuhenia tondu wa riri urenda umuhe ka hope kau we umeua watu 7 mimi nililipua watu basi mzima no tiguoko niguo agieka mwihoko umucokie live-ini tondu ni atemangire andu 7 hamwe na wife na ciana itura gutire mundu ni makavuri maranite uguo nake riu ni akioyo ni thirikari tondu kwina law we are binded by the law all of us ndugwika kiundu ta kiu ngicucando ta mirambo coke tukuone uguo riu ndagika 5 ri ni cia gutwara igoti-ini wakora jaji na iguo kesi uriri na hizo automatically ni brutal murder icio ndukuraga mundu wa mbere oyo wakere umutemange ujire ni kahasira kanini uma nako ni geshaitani kinene kiu peer pressure ani undu wa ndagika 5 just go somewhere in a cool place talk to God gikorwo wi mukristo hoya gikristo gikorwo wi muithiramu hoya giithiramu itatoka automatically because hiyo peer pressure is not a living thing aina roho ni kanyamu karagia ikoguo magukuwa atia nguko yaku aliua watu 7 andu mbeu njithi young tax ni magukoraga kou mundu wikire kiundu ajia kwirira thutha wa gwika kiundu kiorimu na kiundu gia gutwika ati hariwe niwe ti kiorimu hariwe eka kiundu ni undu uria aigua he mbeu njithi megukora kou kaigua uyu no mari nguruvu imwe magikona ni aingi muno Njenga ni ukoraga imwana ni cianyitwo me accused ta 5 makinya kundu ta kuria ri makahitania we niwe wandwarire niona ndioe maundu maya we niwe wanjirire no na angi magikuithagio mirigo itari yao mtu si mkora lakini hapo ndio unataka kushinda na hao watu lazima utaingia kwa ile impact itatokea kwa wale wakora wedre muici no ni ndo wikara naye wigue story cia omenye uria ni urenda guthie happy nao ni urenda guthie ku nona magecario kana investigation ciao cigikorererwo ri ugukorererio handu hariko thirikari ya Kenya ndio gutwara handu ati yanjie gucagura ati ndio ki ati aca wari hono tari tire screening niyo makoragwo nayo makomuoya muri othe igoti-ini riu moka kuhitania kuria ugakora kimwana kinini kirakwira ni wamenya ithuĩ ni twaragia kuu tuyavungwa undu ndigukiaria na mundu wa raia ndari hau I talk to my aria me hau core ilmate tukaheana muoyo na advice riu no wakoraga imwana kuu ri makauga mimi nilipeleko ona igoti-ini makaruganira uyu akaruga suonu mwena uria ungi mushinga wari wa mundu uyu uyu no niwe uguraga ndiwe kiki na ki watwika state witness ukaruga kuria ugatwika riu state witness we niwe uraruta wira mwena uyu ungi tondu wa riri unamkuta yeye akua kwa ile incident lakini he like to fix himself mahali afai afixiwe ama mahali anataka kukaa sipo hapo anafaa kae wajua vijana wengi ni ile tunajifanyaga wababe unataka kutembea na watu wanajulikana watu wanaitwa jina kubwa mtaa igwa gathiko ici magikwira Mbogi Genje Mbogi yangu ni watu kusema ndio au kileta ati tunaruka na mavitu riu ni ukoraga andu aingi kuria they are mistaken identity ti wendo wake gukorwo cira-ini ucio ni company iria gukipite ni company adwali just like wataribu watu wengine 50 because of that company na vijana wengi pia tamaa I could not just fit on your shoes ndiye wewe family yao ndiye umete ko thoguo ndiye ni kwerutaga wira kana nyukwa no ni ndirenda maisha makwa ri matweke ta makwa mahanane it can't go that way Njenga
ndio unajipata utaenda urushe mkono yako kwa mali ya watu. Happy ni urenda guthie sherehe ta Mwangi. Mwangi ni mwana wa MCA ni mutikuigana na hiyo. Ndio vijana wetu wamesahau. Just keep on your pace. Gikorone waru ready edie to waru tu aku muthenya uria ugakinya warahashia kure Ngai ni akwandikire na gutire mundu tari raha no with the limit. Riu hau ni ho koraga boys aigire mistaken identity ni hingo ya mbere ahetwo mushinga ndari anyita mushinga aheo mathie taoni makorererio ona matikoia ajawai iba hiyo siku ya kwanza amepewa hiyo bunduki ama kisu. He will be caught in the incident. Riu Njera mundu tosh an experience iriko ya stealing ndari ni arugamio bao-ini agwicirira atia anyitwo na kindu on the spot kana anyitwo na raia ucio akwiruta atia hau Jenga straight direct either to condemn the life sentence mundu ucio athie bure. That's why we are saying serikali pia inafanya pia support hawa makansulars. Tunaanza kuongea kuanzia huko chini nego tarwa osho ni moishie tigani yake siku za mwizi ni 40 yake imefika. Hivyo tu ndio watu walikuwa wanasemaga but you need to talk to somebody. Si mapenzi yake amevaa hiyo kiatu ya ukora. Si kupenda yake ameenda kuchukua kitu ya mtu. You see Njenga. So serikali inafaa inaangalia mambo mingi sana na hata hao ma ex-convict wanatoka we don't have jobs. Sasa hii Mr. Njenga mimi hata nikikwambia I don't have even an ID. Tugikinya utanjira tena ni tuguteithia nginya kivandi kiwone urikinya umire atia miaka 18 no waikara njera no arutwo ru condemn no atwarwo life ito ni andu maitiga kuitwo na maundu maria mange miaka 18 no uri sokate uke ati riu niwe twina ha shwaibu tukiaraniria. Jenga is a hard journey na ni jugaga Njera ri twirago hell gutire niko jahannam Ngai ndage guthikira maundu ta mau akuna hell ingine Njera ni kuhele Mungu wenye masi yake watu wanasema kutenda kuchomeka ndigwiciria Ngai no gwikira maundu mau twekagirwo ku kahinda kau thirikari ndiathomete. Is a long journey. Mimi I've gone to several prisons. I've gone to Kodiaga Githumo makeduta kuu nige makedwara Kodiaga na Kibos prison kuu ni Githumo. Iyo yote na sukuma Demovungwa dena ya keto dev na namba ya thutha. Can you choose Njera living in a clothes that you know tomorrow or the day after tomorrow? No we to ciothe wiguo ni muraitu ona irio kiria citikinyaga nda Njenga hata unipatie chakula tamu aje hata healthy aje I can't get that healthiness in my body. So ile kitu inatusaidia is all about praying to God na Allah anasaidia. When you talk to God normally hears our prayer. Nine da get the hard time Njenga muira joke Ngai there is nearly anywhere around. It's for me just take drugs, I smoke marijuana na kama hata pombe itapatikana Njenga agikorwo ni guguka muthirikari ajohere to safa ya turia twa maratathi ya dehere ni reke ndeo wikarage jikarago ndetwo tu todo ona kiundu kiria muvungwa mwenzangu arekirwo hau njari you don't have a hope of tomorrow. Mundu no eke kama hitia ga gucererwo riũa-inĩ ahurwo hau thibo jogoma iria nene ame hau mai ma braki wage gwitikia agucoka akururio aigerio thero-inĩ ĩyo mũrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmũthugua kũu mũkĩmũhuraga Njenga ũgũkua ũkũragwo bure
tio makurehete kuu nĩ gĩko gĩaku tio makũgerire macengo nĩ maũndũ maku matũmire ũthiĩ kũndũ kũrĩkũ. So Njenga, I've passed a lot. Na o Njera watwarwo wako Ndiaga a Naivasha kũrĩa kũngĩ o kũndũ kũrĩa ona mĩikarĩre yakuo. Nĩ ũkoraga rĩu ta Ndiaga nĩ twathire kũu rĩ maĩ gũtirĩ Njenga. Sewage ciaku ũrĩa ciathondeketwo rĩ internal ciayo rĩ ciĩ thĩinĩ wa Njera. Tija. Njenga, you do believe sewage yanjia gũtuthũka rĩ sewage ĩraingĩra nginya nyũmba Mr. Njenga. Ũrĩa ũngĩgiria maĩ nĩ mathugumo na mai. Sewage nĩ oraha. Sewage. Ndathire Ndiaga andũ makuire andũ 52. Nĩ ũndũ wa korora. Niĩ ngĩrehwo transfer rĩ tũkire tũkĩharagwo rori-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. Ĩno cholera. Cholera. Yoragire andũ 52 ndĩmonete na maitho ũguo. Njera ĩmwe. Tondũ wa gĩko. Na hĩndĩ ĩyo Njera rĩ hakuko kũmengia uwazi. Kũguo matiĩmenya. Ĩni. Una thauti yaku kũu thĩinĩ rĩ. Unaona ile mwaka fanya hiyo documentary, it was when I think kwali 2009 if I'm not wrong. You see, hiyo sasa ndio mwangaza imeanza kuingia jela. Jenga wakati yetu, you can't. Mbele ya hau ndũngĩingĩrio. Hauwezi jenga. Miaka yetu ile ni ile hata ungeona madam askari mwanamke. Gũtirĩ. Hakuna. How? Yeah. Wasichana wamekuja kuandikwa saa hii Njenga. Kũgũrana na ndume ingĩ kũu. Ndĩrakwĩra nĩ ndume na ndĩnjirũ ũragũthwo ta ngofu. Juu amefunzwa mfungwa si mtu mzuri. Piga kabisa. Lakini saa hii government are doing good things. Wanasomesha askari. Askari is not all about gangs na marungu, no. Kwanza thibo makĩro maigethi. Tikushera na thibo omuthenya. Unapiga ule pia mfungo wa psychology. Ya anakaa akijua ni vita saa yote iko. Hii nitagongwa anytime. Waumire rĩ ukoretwo nja kaida kaigana atĩa? Ndĩna mwaka ũmwe rĩu na mĩeri 8. Kuma ume. Yeah. Na ũrĩa wagũtwaire kũu wauga nĩwe wagũtirithirie nginya nĩ ara play a part nene mũno ya gũtuĩka complainer wakwa rĩ etagwo Jabi. Nĩ twaririe thimũ-inĩ na twanjia kwaria rĩ he thimũ cia welfare kũu rĩ nĩ anjirie gũka kũnyona. You see pia akona ile heart ama human being kama ye. Gũtirĩ mũndũ mwega na mũndũ mũru. Njenga, let me tell you one thing. So alikuwa anakuja tunaongea na mwambia venye life iko huku ndani akarĩra maithori ye mwene. Ũratarĩria mũndũ na nĩwe ũkũrehete kũu thĩinĩ nĩwe ũrarĩra. Akajia kũiguĩra tha. Kajia kũnjũria rĩu maũndũ maya rĩ magũkinyĩra. Sasa reconciliation haikuwa imefika. So atungefanya kitu hiyo. Mimi nikawachana na madawa, nikawachana na drugs huko ndani, nikajua sasa what I need to do is go back to God. Ngea indo ciakwa tũbagi, ngera andũ arĩa tũikaraga nao hau, nĩ ndathiĩ broko ĩngĩ gwa ithiramu igũrũ tondũ ndiikaraga na ithira. No tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ wandehire gũkũ na nĩgoka nduta kũndũ kũrĩkũ. Ngianjia prayers ciakwa. Na ujue kiongozi anatokaga kwa Mwenyezi Mungu. Ndio nianze process ya kuachiliwa sasa hiyo reconciliation. Honorable Uhuru Muigai Kenyatta niokire, His Excellency President niokire committee. He nyũmba hingũraga kũu raini cia thirikari. Akiuga ona ndikũingĩra nyũmba-inĩ icio rĩ ũmũthĩ ndĩraingĩra kũndũ kũrĩkũ. Kũingĩra gũkũ. Surprise. Uhuru Muigai arũgamire kĩharo kamiti hau gatagatĩ na agĩtwarĩria. Na nĩ ta Ngai wamũtũmĩte. Tondũ Uhuru akitoka kwa hiyo mlango kesho yake mambo ya reconciliation zikaanza kutumwa kwa makoti. Na I thank my president sana. Mimi sikumaliza miezi 6. Nikatuma hiyo application. Tukakuwa tunaenda local tuko Thika. Tunapatana na complainer na mama yangu.
tukaanza hiyo process ya probation. Haikuchukua hata mwezi ingine moja, jaji akakuja akasema kama mmesikizana and is the complainer, mimi sijafunga sheria na sheria sio yangu. Ukatoka? Nikatoka. Muthenya wa kuma, what went through your mind riria wonire nguo iria ni waruta no atiga gutuika namba watuika riu Mohammed? Jenga, mimi sikulia nikinyongwa, sitakudanganya, but nililia nikiwachiliwa, cause sikuwa naamini kitu kama hiyo itafanyika. Jenga, mimi nilikuwa nimesema it is over. Niyo na nitwaragia na thimo na mam, no story cia kuinuka ri tutiaragia stiari hau drari yake. Jenga, I'm death row, I'm in condemned. My life is in condemned. Niyo no jetiro jigo ni turathie goitwo, only that. Uratha kajenga we uraikara handu rucio andu ni maretwo list 10 ni marathi handu na matigacoka. Live in that picture now. Mulikuwa mnalala na kwa accused wa kesi nyingine hapa, ameitwa na hiyo nafasi yake imebaki hivyo. Si ati ameenda nyumbani, ni kuragwa thikuragu. Vamira hau isi tutigire kio mothe ya gweciria ona kiumia giguka no tukwaririria ici to no nginyagia tukeru na twaririe mbeu njithe na twanjie kumahe mwihoko aria mekuo theinie na aria me handu turamenya inyue mwahota ukaneingiria thina-ini muru muno ndero mathaa maitu ni mathie muno obui ukiuga kiugo gya kutukia mwisho. Ni wega muno mwiroreri na ni njui kimwe ni teithitie muno igateithia andu othe, kana ni arutani kana ni aria me thirikari-ini, atongoria, mundu othe. Koguo we gukuria umuthi niki wakua na ngwire marakara ni mutino, na njoke ngwire riria warakara weka kiundu na kiundu kiu wacoka kwirira ni gukuhoya ni wega andu aria ohiteirie thiu mahoe muhera, kana ni megugwitikira kana matigugwitikira we ni weka uria kwagiriire na we ohiteirie andu aria angi ni gukuhoya angikorwo we thuthuria ni ukuona ni gathina winako itikira kuona mutarani na inyuĩ makanitha itikirai kugie na atarani kuu nugetha we waruta wira waku wa kuhunjia wakinya ni gutarana neana njera-ini citu atarani maingihe toria ndironire National Police Service ni murenda riu kwandika atarani, andikai atarani mathomete na mumorie kana ni makoragwo na kiungano kia andu aria metagwo professionals na tu ithano iria njui Kenya Counseling Psychological Association, gwi Kenya Psychological Association, gwi Kenya Guidance and Psychological Association, ni kuri Marriage and Family Therapist. Ni wega mumorie maumite ku na mamuhe namba yao mutikoya atarani o uguo maratathi tukiguraga nginya kuria River Road na nugetha andu aya moneka ni atarani mathomete na mathomeire wira noregwa rauga ni gacaitani gokaga hau gacaitani ni kundirauga ni uhoro wa gatongoria na ithui turore ciana citu muno na mungikienda gukinyona ni ndimwiraga muthii haria YouTube channel yakwa Dr. Susan Gitau ni mugukora video njikirite hau mundu angehota gwithomera kaundu kana uthie mtandao-ini ni gukora tu maundu njarangagia hau temo ya Susan Gitau Counseling Foundation iria nyendete muno kunyitithania na atumia tuiretu na anake taria marenda gucenjia miturire yao ta swaibu. Namba yakwa ni 0722 367619 0722 367619 na tuitikire kwa kabururi na kwenda thayo. Asante. Nweka kwa na be to dirika no hene yake no magerere no ma ona ke gwiciria tondu gwiciria andu mangenda kumwariria andu maruga no mende gukwariria na andu maruga atiriri no mende ona gutethia uga nduri na nginya kivande wakaitha gaka nginya wira nginya ki wina mwako mwenja ndina murigo yani nginya kwi matha tondu ariri thaici nie ndi mundu mugima Njenga. I have to have my own things, I do my own job. Mimi mwenyewe niwe usaidizi kwa mama na okesari family ona very good kana hiyo dire na family no reu ndirenda kuhikia kairetu ngie na family ngoro na mucii wakwa but you see I can't have a girl without a job.
tuhe namba yaku. My number is 07 34 787 384. Ndĩrahũthĩra yo ya 07 34 787 384. Ndĩrahũthĩra raini ĩyo tondũ ndirĩ na ID ingĩkorwo na raini yakwa ya Safaricom. Koguo no yume rĩtwa rĩrĩkũ? Koguo nĩ kuma mũndũ angĩko ona angĩgũtũmĩra kanyamũ kuma rĩtwa rĩrĩkũ mere? Nĩ kũingĩra tu kuma Swipe tu Swipe. Airtel, when you send money you can send but it won't give you the name. Itakupatia tu you have sent but itaingia tu kwa hiyo Airtel, Mia will get it. 07 0734 787 384. Jenga, kuna kitu ningetaka kuambia vijana haraka tukimaliza. Vijana wamekimbilia mambo mingi. Me what I can say, be patient. Kitu ya mtu wachana naye, you can make it. Tuungane, we try to talk, we figure out how we can open our own organization. Tunaendelea nazo Thika, we have started with Empower Thika mtaani. Gutire hado geto wigue ati ni mweto akoranana mwecemanio-ini kana hado tohiki-ini ati ukaia kana tino hiki yo ati wigue hena ageni atano akiambu hena age atano ariro na ici 10 makuma Kawangware. You never hear that. Tumwe twina akora 10 kuma Kawangware gutire eri kuma mwe muto metha yao ni haria ni omekurira wici ndore award no jero gathie kana utumwo kaburi. Shoaib, asante ya ni tugwita ringi mwina wa boy tondu ndrona andu no marathie na mbere na kuririria. Asante sana wagitho muthuri wetagwo Gativaro. Auga very emotional. May God bless our youth and pole sana Mohammed na ariage wagetikira kuria tukunyita guoko through our boy na tugu walk nawe tutigirira nginya kibandi kiu no agea na vata ni kwariria ona ariage me how. That is what I'm doing Njera. Aria maraumire asante ade na waige muno ndire kwarika muthenya umwe ne mugauka ne mukona uria what we are no tusairio na muiretu oke tuikare nake haha atwire nake maria magereire neguo kuria kungi neguo eho tutikuongerera kana turutarute githiji ketuke kuriwe straight on isi neiria sitenda kuongererwo kana turutarutwo githiji niwe wikuo ni kira kiangenia ri na ni wega kwaria ma he kindu kiangenia Njambeo ni era andu mundu atigane na kindu gitari giake mundu adakende kuthie njera ni undu wa marakara tondu gutureririte na maundu maingi muno twathoma kuma kwi Njambeo Swaib ondu muna ndagitari Susan ni twakena muno mundu asante thank you muno. Asante. Ucio ni Mike Jenga na timu yake muri muthime koragiririo horo wa hathara ya marakara na ngwihoka we kwiruragira tafari yitu ya muthenya wa muthia ya kimuri no athoma maundu mengi muno megie horo wa mundu kwa gutumiria marakara reke matiga gukorwo ni mo megukurehera hathara. Reke ru nguthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha ria thithano ritwa reko toguo ndakwira ni Njoroge wa Githiji na ituria kieha ni rigomeire itura ria Githarane kule ni mwena wa Ndia county ya Kiambu thutha wa kana ka miaka 3 gukua thutha wa gucinwo nini nembe cia mwaki ria nyumba yao iramudire mwaki utuko na ciana ingi 3 cia family ni irahonokire gikukiarera ciarera thutha wa gwithara mwaki uramudite thaa 4 cia utuko na urerikana gucungiririo ni mucuma uria urari nyumba aciari a ciana ici matirari mucii hindi ya gututhuka kwa mwaki ucio. Kisi tukimoria ri o maraugire marari toro mariganirwo kuhoria kando tone maretagira mamu wao ni aroka riu ringi marahitwo ni toro marakoma meteire mamu wao riu kando ringi rathire racika kurari thainya na twendi turaigua mbu tugiuka niguo tutiroi mwana nyumba niguo turahoririe mwaki na turacoka tukihoria mwaki turacoka turakora mwana ekunania muku na wakiri wega to Frederick Gatia umuthini we mbere ya commission ya motungata ma magoti JSC akihongo iguru ria wagiriru wake hari kuihuria ithenya ria mucithania munene guku bururi na reke tuthie kuri igoti ni ruria supreme nigetha tuthikiririe Frederick Gatia o hanini agithina mbere na kuria ciuria. Because in the career I've had, I've acted for the high, I've acted for the poor, I've even acted for those who are
in terminal condition. Judge me across board. One of the institutions I work for passionately is the hospice. In the hospice, we have terminal patients. I work for them. They are my brothers and sisters. So judge me for who I am. Do not isolate one person and discriminate me because of that. The president, like any other Kenyan, was entitled to legal representation. I'm not ashamed for acting for him. Actually, as I indicated, it was a big privilege and a mark of faith and trust that he could entrust such a massive undertaking on me. Particularly in 2013, we were navigating uncharted waters. And I did that navigation and did it successfully. Thank you, Senior Counsel. Honorable Commissioners, we'll take a break now. Mr. Gatti will take a break for 10 minutes. We'll come back at 11:30. Thank you, Prof. Thank you. na no igwa gikaro kino gikomba kuya kana gikomba kuruka kwa ndagika 10 gicoke icokererie na no igwa wakiringatia akiurio kiuria kigie riria kirugamagirira president hĩndĩ ya githurano kana ari wakiri wa president Uhuru Kenyatta na korio na ni orio kiuria kiwega orio he gukorwo ukirugamirira president gutigutuma hiwoneke ta wina hihi mweke gukira andu arengi aiga matiari mahitia make ni wira ahetwo na president Uhuru Kenyatta eta mundu wa guku bururi-ini wa Kenya ena kihotoge gukorwo akirugamirira ni wakiri o wothe na hau ni hoto gutiria mohoro maitu na njira nguhima ithari riria tha ithano mohoro maya na njira ndaya nitucemania ona cia ndatha mugwanja hĩndĩ ya inoro mĩaraho njĩtagwo Njera wagĩrĩnjĩtindia wega.